Ica ikuhĩ kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kiugĩte nĩ kĩharĩirie gũtabania kĩgomano kĩnene kĩrĩa gĩkarĩrĩria maũndũ matiganĩte makĩo kaunti-inĩ ĩno. Atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkarehe mogarũrũku kuma mwaka wa 2022 kuma gĩturwa kĩrĩa kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ o nginyagia ũtongoria-inĩ wa matũũra. Mwaka hii Tharaka Nithi County ile chama itachukua uongozi ni ODM ya baba Raila Amolo Odinga. We have consistently contested for the topmost position in this republic, all the way to MCAs. It's not just in Tharaka Nithi. Hizo miaka 2 ama 3 zitakuja, chama cha ODM tuna imani kulingana na mipango na mikakati ile tumeweka, tutachukua uongozi wa Tharaka Nithi na wananchi wa Tharaka Nithi watapata haki yao kwa kila jambo. Atongoria aya oho nĩ mokĩrĩire ũtongoria wa kaunti ya Tharaka Nithi ũrĩa marauga ndũrĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ na marehoka igoti nĩ rĩgũtuithania cira wa gavana Mũthomi Njuki na kĩhoto. Kuna ukosefu wa uongozi na maadili mema katika afisi za umma mbalimbali, viwango tofauti kuanzia juu hadi chini. Ufujaji wa pesa, wizi wa pesa na mambo ya kutisha watu. Wale watu wamekula mali ya serikali, lazima wairudishe na lazima wawe punishable by law. Ciama itiganĩte nĩ ciambĩrĩirie gũthiũrũrũka matũũra-inĩ kwandĩkithia amemba erũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ni wao, ni waku na pale bonde pa na